Thikũ nini hĩtũku gũkoretwo na muhatikano munene wa wabici-ini cia wiyandikithia wa andu guothe bururi-ini. Aciari magĩteng'erania na mahinda gũcaria birth certificate cia ciana mũthĩ wa gũtiriha mĩhang'o ĩno ũtanakinya. Na citigarĩte o thikũ inya tu, ũũ nĩguo maũndũ matinda gũkũ mũciĩ wa Nairobi, gũtarĩ mũndũ wĩna thana ũngĩ, kũrĩa ũhoti wa mũndũ gũtindĩkana nĩguo uma mũnyaka wake. Ciana nĩ nyingate thukuru, already arimũ matienda kũmathikĩrĩria, maraiga ihinda rĩrĩa mahetwo ciana nĩ cigũkanjĩrwo kĩgeranio kĩao. Ndapreire birth certificate mweri wa ikũmi na ũmwe na ndĩ rauma na mwana areka class 8 this year. Ndĩrokĩte gũkũ kuuma ira na ndoka nĩ ndĩrakĩheirwo birth certificate, no ĩrakorwo ina mahĩtia, ĩrakorwo marĩtwa to complete. Amwe makioneka gũkua ngoro thutha wa gũcera wabici-ini ici thikũ cigana ũna gũtarĩ na umithio o wothe. Ikapata laini ni mrefu na iko very disorganized, hata uwezi ukachua unaanzia wapi, unamalizia wapi. So nimeona tu nika give up. Mwena wa Murang'a, Naikuru, Meru, Naivasha na icigo ingĩ, maũndũ mekuhanaga o ta ũũ. Aciari nĩ mathĩnĩkĩte mũno haha, matigĩte mawĩra mao maingĩ, angĩ mena mĩgũnda, angĩ mena ng'ombe na nginya ciana, na rĩu maũndũ macio mothe matuĩkĩte ma kũrũgama, ona tũkiuga Murang'a no wĩra tu, rĩu wĩra ũtuĩkĩte wa birth certificate. Mateta megiĩ ungumania oro ũndũ ũmwe na ũhahami matinaga kwĩyumĩria na njĩra nene hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno. Ũhoro wa gũkaga gwĩtio mbeca haha gũtirĩ, andũ maheo nyamũ ĩno birth certificate tũhũ, ona mwana twaheirwo nĩ Ngai tũhũ, tũtarĩ kĩndũ tũretio. Wabici-ini nyingĩ mĩhang'o ĩno ĩroneka gwĩkururia kũrũmĩrĩra ũnyihu wa aruti wĩra oro ũndũ ũmwe na macini cia gũcaba maratathi maya, ũndũ ũrĩa rĩu ũtũmĩte aciari morie thirikari kuongerera kahinda nĩguo gũtigĩrĩra othe nĩ matungatĩrwo. Kwĩna kahora kanene mũno na gũtirĩ ũteithio ũronekana na gũkũ. Mathiĩ Huduma Center mũndũ agatũmwo gũkũ agoka agacainĩrwo karĩthiti agaikĩrio, agacoka nako kĩ o mũciĩ agathiĩ nyingĩ ageterera mwana kũrĩ kinya ndarĩka kĩ kĩgeranio gĩake. Kũrũmĩrĩra watho ũrĩa ũrutĩtwo nĩ rũhonge rwa githomo, arutwo othe no nginyagia makorwo na birth certificate nĩguo gũteithĩrĩria wĩyandĩkithia-inĩ wa igeranio oro ũndũ ũmwe na kũiga riboti cia mwanya cimakoniĩ. Nĩ hatĩka ngũhatĩke thĩinĩ wa ndagĩka cia mũthia cia wĩyandĩkithia wa birth certificate, o mũciari akĩgiginyana gũtigĩrĩra atĩ mwana wake ndanahingĩrĩrio wĩyandĩkithia-inĩ ũyũ, makĩria mũno kũrĩ arĩa marĩ na ciana thĩinĩ wa kĩrathi gĩa kanana. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma mũciĩ wa Nairobi, njĩtagwo Ngina wa Wandurwa.